Ceceni njerũ ya ũthuthuria na ũrutani wa gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ĩtanyĩte gwakwo itũũra-inĩ rĩa Tatu City mwena wa Ruiru, itũũra rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene makĩria, rĩkĩgucia igithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Maya makinyanĩire thutha wa Tatu City gwĩkĩranĩra ngirimiti na Yunivasĩtĩ ya Tsinghua kuma bũrũri-inĩ wa China, ĩrĩa ĩtanyĩte kwambĩrĩria gũthomithia mathomo ma ũkinyanĩria. The future, more and more Chinese company will enter into Kenya market. And how to solve the problem of the Chinese Mandarin education is what I can consider more. So I want to bring in the China Mandarin language class into Kenya market. The first base is Tatu City, Kenya. We say about investment is not only investment. Like, I mean, it's like for the culture, education, technology, like capital, all of needed to be like involved together. Yes. So I think for us, for the Ritan China and Africa Cooperation Center, we just want to really gathering more like investors from both sides. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa itũũra rĩrĩ, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia Kenya kwambia gũcenjania ũgĩ na ũndũire wao na aruna ao kuma bũrũri-inĩ wa China na kũhingũra mweke mwerũ wa mũingĩ kuma mabũrũri-inĩ maya merĩ kwambĩrĩria kũingĩrana na kĩwonjoria. Us, industrialization and urbanization were important world historical processes. And us, a research and teaching base for Global South communication, we like to use this as a possible case study to tell the story of African industrialization and urbanization through the collaboration of industry, government, and educational institutions. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.